kurora na kurugamirira andu ake na gucoka kuhitukia mawatho no agacoka gatira ati ndiamenyaga nyamu ni ndikiru muno gikaga atia bunge ene koguo nikio twina mutaramu uyu andu aingi ni maratwandikira message mundu witagwo Jora Mwage Koba asante na Vaoro kuma kure mwena wa Nyeri Joyce wa Muranga na andu angĩ muno MCA Muhecimu Akagiri wa kure mwena wa Kikuyu na kiaraiga ndenda kwehera mitambo-ini ya Kameme FM haya Garauga ndoi mathabu mathabu ni hindi riu turenda kumatemania haha no atutigo korwo tukirituhia ndeto eno na ungikorwo wina kiuria no twandikire namba-ini ya 20014 uria uragitutwarithia ndeto eno etagwo John Meano CPA riu aigua mundu aretwo CPA haria muthia-ini riu ni tumathabu tu mathabu ni ithiragia coconut mathabu ni ndahetukaga tekumariria wahitukaga tekumariria mukahituka na uguo kajere mwega riu ithabu rikagwo nginya riu ona CPA ndigwiciria ndiari ui riikanga Tira 50 ngune uthate unengere tare bora higana riri unengere utwendi ithabu riu rikagwo na gukaigwa tuthie ndare Kariuki le 50 ngune ucokerio uthate ucokerio uki nigetha siji yaku hau ni andu mayego Mr John Meano CPA wi mwega rucini ruru ndi mwega wana gatonye na coconut yes coconut onake ni onyonaga agika maundu ma public finance kwi ndi ekite ithabu ria rami yakitwo handu ya mita 4 ndonire ithabu riake no agikaga macio no maundu ma public service ndagikena guka guku karibu sana ni kiroko kiega ona korwo gukiri na kiha bururi-ini no wega gugika preliminaries sure ngeithi ni nyingi ndigukugeithia ciothe no ni nderwo muno ngugeithia ni mundu witagwo Wambui wa Mwicigi ni cousins cousins ni rati muno cousins na mundu gwitwo Honorable Rebecca Mwicigi acio ni athoni akwa ngia gukinya ngeithi icio ni njuru ni uru no undu wikiha ni maundu maria marathi na mbere ndiamenyaga security no ituike expensive uguo ati rimwe ni urinjita haha na gakuria budget tondu guka haha ni urabatara ngari ta 3 urabatara ngari 3 kairo imako ndirabatara ngari tariu he ngari yukire kiroko ya ngira na no nginya kiumagario thutha na tariu ona mutumia ndangithie wira ni atinde thimu-ini na ile Meano wina na ndodo watu he horo uyu ni security ni tondu security ajegia na mundu sure na ni horo wikie hati mwana kio gwitwo Jong ndangirahotire ku afford maundu ta macio ono koro ni ni gwikorwo na ngari mbere na thutha na makorwo na kamera nigetha makirecord any incidents gwiciria ni horo wikiha yani na njira nguhe andu maraikara na guoya no tukiuga aciriaga na mbugi ona kuri ogwati riu kana ngari icio ciothe na ciuke ciecete handu strategically ati ngiuma ni maranyona nigetha makihote kuoya video kugikorwo na incidents yo yothe na riu gutwikite ona ginya kindu gigwitwo na tukwareria horo ucio ginya finance bill-ini horo wa kindu gitagwo data protection na thiri cia mundu to riu hindi ria ngari yakwa igitwikite kamera icio ciothe ni shared ni andu difference ukorwo na spy camera riu ginya ngithi kioro he mundu wi handu ni arona ndathie kioro ngwiciria it's a lot of work na nikio rona andu makinegena tondu fatie ndihe igoti na thirikari ni provide na security no riu gukinya ati ni nguthi kugura ma spy camera njikire ngari yakwa wifi nigetha itume data iria tuga real time ndiraigua kiha tondu ndireciragia ati no ngorwo ndi handu ngukorwo ngika ithaburia budget ya security yakwa ni na utie mundu hiteirie no thirikari kuigua ndi kwenda kindu gitagwo descending voices kana voices alternative gwiciria tukomithie undu ucio na njira nene muno ati na wakiri na keikari ari cemba na kindu areta ati yarage anticipatory bill riu maundu macio kona it's very expensive ni ndire heitha food ndiragorire na ndirakiona riu andu ni magukinya handu mathine tondu
ona niti ku afford no uria ndirakorirwo ina arata maragi gucangira ugo magakwira ni ngurugamirira ngari mo maguta ni ngurugamirira kamera igere ni ngurugamirira anake aku atatu na maundu ma ni mari kinya handu bururi ona mari igwa morire tene Somalia Haiti maundu ginya ma kindu kiria twitaga anake majagia na githemba kiu tondu riu ungikorwo ni ugubatara anake eri makuhota gukugitira wega riu nona no gugikombora ginya andu mari licensed and it is not cheap okorwo nduri wakombora riu njuria ithabu ndina rio it's very sad ndikora ukiria ndeto hau no to ndanyitoro igane handu horu muno ni handu horu muno na hindi yo ringi we no tumathabu nari horo watu ona gutiro ndo munene ukiugite in fact in public participation yo area katifa anite hinyate undu ucio weko mathabu maya kama tarendo magwetwo kana gitonda igwe ginya mwiritu uyu nginake wakirutire poto eno ya public participation nake agikinyitwo na no murata wakwa ketutigane na ndeto icio gwiciria mahinda maria tucokete ri ni marito okay tucokete miaka yaho yari ho mbere ya president wetagwo Kibaki ni hari miaka yari hau mbere okay utiri mundu utakimiui sawa ni wonete ndawona ukinyonia finance bill na njeraga nayo ni ndona no cora ginya na gatiba no ono giceraga na gatiba no ndaigua no rathi na ngari tondu gatiba gatira kugita gatiba gaka niko gabati kugitira no gatira kugitira no ni oru muno gatira kugitira sad ni oru muno finance bill no ri tweke twambiririe na wambe twire especially mwananchi tondu maundu maria mothe me finance bill no mwaka makuhutie finance bill ni mutaratara wa uria thirikari ikuhota kuona mbeca iria gucoke huthira katiguo na ni kihoto okay na mbeca ikiuma kuri andu na mbeca ciuma kuri andu thirikari ndiri mugunda ikirimaga mugunda wa thirikari niwe ndiri ona gutire thuguri huraga na katiba ndimitikiritie otiganeri urona policies imwe ni cira affect tugaga atiriri thirikari wira wao ni gwaka kindu gitagwo horizontal infrastructure horizontal ni kuga maundu matamburuku either ni bara either ni connecting lines siwa either ni thitima kindu giothe kina warie mwaraganu gukira uraihu kindu giothe gia kuraiha okorwo ni ta manyumba kenda gutikirwo private sector na hindi ya thirikari irarogota igoti ri gutire handu hitetie ni katiba kamihete hinya ucio na ni thiini wa chapter 12 ya katiba gaka na ni ithu twahitukirie na kwiyendera gwitu koguo chapter 12 ya katiba ri ni ukuona ni iraria maundu mogi public finance part 3 nayo ni aragia uhoro wa revenue raising measures na uria mbeca cigukirogotwo kwina uhoro wa maundu maria magiukanagia na ordinary revenue magoti maria turogotaga na ni gukire na ingi cietagwo levies kuria county government ni marogotaga okorwo ni uhoro ta wa parking na maundu ta macio revenue raising igakorwo mbeca ciothe ciarogotwo ri cibati gwikirwo gikabu kimwe gitagwo consolidated fund consolidated fund ni gikabu kana ni bank account imwe ya bururi wa Kenya mwena uyu ungiri kwina mahuthiro na niyo twitaga budget and appropriation so ngirora kuria thiini wa parliament gukoragwo na committee igire ni kuri imwe itagwo budget itongoragio ni atandi famously iratongoragio ni mundu gwitwo Ndindi wa Nyoro na tawako no member kuma ahagoro utongoria tikira utuika chairman riu ni member na mwena uyu ungi acio wira wao ri ni uria mbeca cikuhuthirwo ucio wira okoragwo mwena wa expenditure oka mwena uyu ngi ni kuri na committee itongoragio ni murata wako gwitwo Kuria wa Kimani nayo etagwo finance committee niyo yaragio ria mbeca cikurogotwo na riu niyo how finance bill yokagira finance bill hindi ciothe na nitugaga kaingi na nyenda gutara thirikari ngwiciria haria tukinyite no nginya andu ari atatu ni thirikari ni makirwo he mundu rachambua finance bill na wega magithikiririe nigetha ndare thirikari na ngumahe pro bono services ndikwenda marehi ithikagirio muno wagweta finance bill ndikwenda marehi riu ni ngukimatara haha na no wega tondu na ndeto ici jaragia dueire ririkana ndari former director wa Kenya National Trading Corporation na ni ndari committee ya finance kugu maundu maya ni njuria budget cibangagwo na uria mbeca cikurogotwo
hĩndĩ ĩrĩa turauga ũrĩa mbeca cikurogotwo makĩria rĩ, hena mendekithia mamwe tuheanaga na it's a principle of tax, na nĩ kĩndũ gĩkĩrĩtwo kana gĩgathuthurio thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ngũgeria mũno kwaria Gĩkũyũ, nĩ kũrĩ na atumia kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Matanya na Njogu-inĩ maranjĩrire ngageragia mũno kwaria Gĩkũyũ nao makanyita. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrarogota mbeca matanya-inĩ macio ma budget rĩ, na yaingĩra kurogota mbeca rĩ, nĩ tugaga hĩndĩ ciothe to nginya thirikari ĩkorwo na finance bill o mwaka wambe ũnyite hau. Finance bill ĩbatiĩ gũka rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ũndũ mwerũ. Tondũ nĩ ũkũririkana gũtirarĩ na maũndũ megiĩ internet na maũndũ megiĩ YouTube, no sector ĩyo no yoneke rĩngĩ nĩ yanjĩrĩria nĩ yakũra rĩu nĩ kana kena magego ga kũrĩa gĩtheri na kana kangĩrogotwo mbeca. Finance bill no yũke introduce collection ya mbeca sector ĩyo. Kwa hiyo rĩu hĩndĩ ya COVID mũndũ weciragia COVID no ĩgoka, na koguo finance bill no introduce ũteria Uhuru wa introduce ya kuona mathĩna nĩ moka ma kũhũra biacara tondũ andũ matirathi mawĩra, na koguo no ũrehe finance bill ona ya kũnyihia tax rates. Rĩu nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya COVID tax rate nĩ ciaumire, VAT nĩ yaumire kĩndũ gĩgũtwo 16% ĩgĩcoka 14%, na koguo rĩrĩa yacokire 14% rĩ, finance bill yokire kũnyihia for that particular time. Nĩkũririkana nginya kĩndũ gĩtagwo ta pay as you earn nĩ ciaumire 30% na corporation tax cikiuma 30% cigĩthiĩ 25%. Koguo hĩndĩ ciothe nĩ tugaga finance bill rĩ, to nginya yũke kuongerera magoti kana kwambatĩria tax rate. Na nĩ tugaga kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa warehe kĩndũ gĩgwĩtwo kwambatĩria tax rate rĩ, nĩ heanaga example ya kĩndũ gĩtagwo Lafacaf, na haha nĩho nyendaga thirikari ĩthikĩrĩrie. Lafacaf ĩugaga atĩrĩrĩ, it's a theory ĩrĩa ĩugaga atĩ ũngĩambatĩria tax rate rĩ, collection against the GDP, the revenue against the GDP ĩrĩa ũkũrogota rĩ, nĩ gũkayũkaga thĩ. Yenda gũcokera Lafacaf nĩ kĩndũ kĩhana U eni nini, nĩ wathomire Gĩkũyũ koguo eni nini, it's an inverted U. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa wambatĩria tax rate rĩ, collection against the GDP rĩ yanjagia gũikũrũka, kana revenue collection yanjagia gũikũrũka. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga self preservation. Self preservation ingĩtua gũkũgũthana kĩndũ ũguo rĩ, nĩ ũgũbucia kana nĩ ũkwĩgita. O ta ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa tũrona ũhagũku wa ũgitĩri nĩ wongererekire na njĩra nene rĩ, ũkegita na gũthiĩ na ngari ithatũ handũ he ĩmwe ĩrĩa ũhũthagĩra. Koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ maigua tax rate nĩ ciongerereka rĩ, kaingĩ nĩ withdrawaga consumption ya services. Kana magake tuge mũndũ ũrarĩaga mũgate na igua mũgate nĩ ũkuongererwo rĩ, agũthamĩra ngwacĩ-inĩ, na ngwacĩ ndũngĩkĩhota rĩngĩ gũgĩ tax mũno, kana agagĩtiga kũnyua mũgate cai na mũgate. Koguo ona mbeca iria cirarogotagwo harĩa VAT-inĩ ya mũgate rĩ, nĩ ciaga. Tũratwarana wega. Akorwo arĩaga kanyama karĩ itumbĩ, akorwo arĩaga kanyama rĩ, nĩ ũkuona rĩu nĩ anjĩrĩria gũcenjia, agakĩuga mboco, na rĩngĩ nĩ kĩci cirakĩrehwo, nĩ ũgũkĩona rĩu agakĩrĩa mboco. In short tũrageria kuga atĩrĩrĩ, ũngĩambatĩria tax rates, mbeca iria ũkũrogota against the GDP rĩ, cianjagia gũikũrũka. Ucio nĩ ũndũ ũmwe. Wa kerĩ tukauga atĩrĩrĩ, principle ya taxation tondũ gwĩciria andũ arĩa makĩrĩ kũrĩa treasury gũtirĩ mũndũ ũtakĩgereire cukuru handũ, na gathoma principle imwe ya taxation yugaga atĩrĩrĩ, predictability na certainty. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa magoti bũrũri ũraingĩra ũrogoti-inĩ wa magoti rĩ, no nginya magoti macio mũndũ either nĩ investor oka kũigithia bũrũri-inĩ rĩ, amenye atĩ ta mĩaka 5 rĩ, rĩ nĩ igoti maybe rĩa payroll, kana aruti a wĩra ndabanga rĩ ndĩmarĩhaga ũguo, na igoti rĩrĩ rĩtigũikara handũ nyingĩ rĩongererwo atĩ nĩ wanjie kũrĩhio cia nyũmba iria ũtabangĩire na mĩaka 5. Koguo nĩ tugaga kaingĩ atĩrĩrĩ, any finance regime no nginya ikorwo ina predictability na certainty. Atĩ ndekĩra mbeca ciakwa cia payroll, ici nĩcio mbeca, kana ici nĩcio cia nyũmba, kana ici nĩcio cia tuge rĩngĩ cia maguta ma ngari, ũndũ ũyũ nĩ ngũthi naguo mĩaka 5 amũira kambuni yũkĩrĩire. Nĩ ũkũhota gwĩka mĩbango yaku, nĩ ũkũhota gwĩka mĩbango gũtigũcenjio ũtukũ mĩkinyanĩru wega. Rĩu maũndũ macio rĩ, nĩmo matũmaga bũrũri ũkũre, tondũ hena kĩndũ twĩtaga foreign direct investment, FDIs. FDIs ciukaga hĩndĩ ĩrĩa andũ kana bũrũri wĩna predictability, atĩ andũ nĩ makumana kũu nja mone, na bũrũri na environment ya kũigithia Kenya rĩ nĩ njega, tondũ magoti rĩ nĩ njũĩ tũgũtwarana na mo na gĩthemba kĩhana ũũ. Rĩu nĩ ngwenda gũkũhe ngerekano. Hĩndĩ ĩrĩa VAT yanyihirio kuma 16% rĩ nginya 14, ikiuma 16 ikinya 14% rĩ,
mwaka ũcio warĩ wa 2020 hĩndĩ ya covid yokire bũrũri nĩ wacokete thĩ hĩndĩ ĩyo ya covid tũmaira nĩ manyiha bũrũri nĩ wacokire thĩ negative 0.3 hĩndĩ ya covid na wacoka thĩ tondũ wa mbere tax rate ciakĩrĩ 16% na wakĩrĩ nĩ kwagĩire na kĩndũ gĩtagwo uncertainty tũtiũĩ rũciũ gwaikara ndikana andũ matindaga nyũmba matiũĩ rũciũ matiũĩ kana mũgathĩ akumĩra na cati ĩrĩa yake nyingĩ uge wiki ingĩ ithatũ wiki ingĩ igĩrĩ koguo nĩ ũndũ wa uncertainty ĩyo rĩ bũrũri nĩ wagũire na 0.3% hĩndĩ ĩrĩa tax rate cia VAT ciaumire 16% igĩcoka 14%, nayo kĩndũ gĩtagwo income tax ĩkiuma 30% ĩgĩcoka 25%, na pay na maũndũ ta macio rĩ bũrũri wakũrire mwaka wa 2021 rĩ GDP yakũrire na 7.6. Na ici nĩ ndeto ciĩkĩkĩte na cikoneka na ciĩ mabuku-inĩ nginya ma Central Bank. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mwanyihia tax rate rĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũraga. Koguo nĩ ũkuona atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũkũraga na kĩndũ gĩtagwo taxation. Ongereri wa magoti. Bũrũri ndũkũraga na ongereri wa magoti. Bũrũri kaingĩ ũkũraga nĩ ũndũ wa sectors macroeconomic self driven. Atĩ agriculture rĩ nĩyo ĩretindĩka ũrĩmi ũgagĩthiĩ na mbere wega arĩmi chain ĩyo ya ũrĩmi rĩ ĩgakorwo yenyewe nĩ ĩrahota gũkorwo ĩgĩ-sustain. Macio nĩmo maũndũ marĩa makũragia bũrũri na nĩ ũkuona kaingĩ ta bũrũri economy itũ na hĩndĩ ĩrĩa twakũraga nĩ tweragwo ukulima ndio uti wa mgongo. Na ũngĩrora ona maũndũ twĩtaga balance of trade rĩ between export na maũndũ marĩa tũ-importaga rĩ agriculture gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ tũtwaraga nja nĩ export cia agriculture. Nĩ twaria ũhoro wa mĩciri umaga kũrĩa gwitũ na nyuki, nĩ twaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mahũa maumaga Naivasha na Nanyuki. Maũndũ maingĩ marĩa ũngĩrora tũ exportaga rĩ nĩmo maũndũ macio makoragwo ma agriculture, na agriculture participataga 70% thĩinĩ wa kĩgĩna gĩa bũrũri. Koguo ũrĩmi maũndũ marĩa mothe macapotagwo nĩ ũrĩmi either nĩ mboga kana karati cia kũrĩa Nyandarua maũndũ ta macio. Na niho hau ũrakinya tũkona atĩrĩrĩ rĩu maũndũ marĩa marĩ finance bill ma kũhutia atĩrĩrĩ maũndũ marĩa marahutia ũrĩmi nĩ marĩkũ tondũ nĩ twambe twarĩkanĩra atĩrĩrĩ ũrĩmi rĩ na thĩinĩ wa GDP rĩ ũrĩmi nĩ ũcontributaga 22%. Koguo nĩ ũkuona atĩ thĩinĩ wa ũrĩmi rĩ maũndũ marĩa marahutio thĩinĩ wa finance bill rĩ nĩmo ngwenda twarĩrĩrio ũmũthĩ tondũ mathaa namo matiĩtagĩra mũthamaki na no tũkorwo tũtarĩ na ndagĩka nyingĩ mũno na nĩgetha mũndũ wĩkũrĩa macinani ĩtoo tũrakĩarĩria andũ akũrĩa macinani rĩ mamenye ũrĩmi ũkũhutio na njĩra ĩrĩkũ na maũndũ ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wagĩaga wĩyathi nĩ twaragia ũhoro wa ng'aragu ũgĩ andũ gũkorwo nĩ marohiga education na nĩ twaragia ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ andũ makorwo marĩ healthy na tũkĩaria ũhoro wa agriculture nĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo Maputo Declaration. Maputo Declaration nĩ ya mabũrũri mothe iguithanagĩria atĩrĩrĩ mbeca ciothe cia bũrũri GDP rĩ mbeca ciothe ntuge ciĩ budget-inĩ rĩ 10% ya mbeca icio rĩ ĩthiĩ maũndũ megiĩ ũrĩmi. Ta rĩu twĩ na budget ya 4.3 trillion. Out of 4.3 trillion rĩ 430 billion cibatiĩ gũthiĩ kũrĩ ũrĩmi. Whether mũndũ nĩ akwagio atĩrĩrĩ ũrĩmi nĩ devolved then agĩkorwo ũrĩmi nĩ devolved tugaga atĩrĩrĩ mbeca cibuate functions. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ county hĩndĩ ĩrĩa maragaĩrwo mbeca rĩ na wahota kuona makĩgaĩrwo icio 420 cithiĩ cigeka maũndũ mothe ũrĩmi peke wake ũbatiĩ kũheo 430 na nĩ Maputo Declaration. Koguo ũkona atĩrĩrĩ angĩkorwo ũrĩmi nĩ ũbatiĩ kũgaĩrwo 430 billion rĩ county ciothe cibatiĩ 430 rĩ manengerwo gĩkĩgĩna kĩa ũrĩmi peke yake. Ũngĩcoka ta maũndũ ma health rĩ nĩ ũkuona nayo kĩndũ twĩtaga Abuja Declaration yugaga 15% minimum na ngĩuga 10% rĩ ndĩrauga minimum. Koguo ona no ciũke 20 no ciũke na kũringana na ũrĩa mũgwĩbanga. Health nayo rĩ kana ũgima wa mwĩrĩ rĩ waragia ũhoro wa 15%. 15% nĩ kuga atĩrĩrĩ mbeca iria ciothe cia bũrũri tũragaya rĩ ta rĩu twĩna budget ya 4.3 4.2 rĩ 645 billion tondũ nĩ nyendaga kũheana figures cibatiĩ gũthiĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo maũndũ ma health. Ũngĩũka maũndũ ma ũrĩmi tũcoke ho rĩ to hau nĩ ndĩrenda kũhutia mũno rĩ nĩ kũrarehirwo kĩndũ gĩgwĩtwo excise duty ĩrehererio indo iria ciothe ciraingĩra bũrũri-inĩ na nĩ indo cia wana gũciĩta cia wana tondũ nĩ matumbĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa maraingĩra bũrũri-inĩ rĩ makuma kũrĩa Uganda matirĩrĩhagio excise duty
Koguo mundu urarema matumbĩ Uganda ri no rikane Uganda ri tutingi compete nao wa mbere niki me rotuba njega rotuba itagwo tena Gikuyu coconut onoru wa tĩri nĩ mwega mũno ona policy ciao cia ũrĩmi ri nĩ njega mũno agikorwo ni uri wagĩa na mũirĩtu wa kuma kũrĩa Uganda nginya ũrĩa maheaga ciana irio tondu Ngai no arĩ ndathima nĩ ũkuona ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ rĩu indo cirauma kũrĩa Uganda okorwo nĩ matumbĩ nginya kĩndũ gĩgwĩtwo waru o nginya waru nginya karati kĩndũ gĩothe kĩa ũrĩmi kĩrauma kũrĩa Uganda na Tanzania rĩ nginya iria citirĩũkaga na itirĩrĩhagio excise duty na itũngũrũ koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũrĩmi wa Kenya rĩ ũrĩa ũtahetwo 10% ya budget ya Kenya nĩgetha ahote gwĩka ũrĩmi rĩ ndakũhota gũcompete kuga mũrĩmi wa Kenya rĩ nĩ akunwo guoko na njĩra ĩmwe kana ĩrĩkũ reke tũikare hau koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ matumbĩ ma Uganda thaa ici ũguo nĩ mekũingĩra gũtarĩ na igoti rĩrĩ ũraiga na nĩ kuga kaũndũ karĩa ndaiguĩte andũ a Wangigĩ makĩrĩra atĩ matumbĩ maroima Uganda magoka makendio raithi Wangigĩ kaũndũ gaka rĩu nĩ gegũcoka kaũndũ kau nĩ gagũcoka haha nĩ mũrĩmi wa Kenya arore na hau nĩ mũrĩmi wa Kenya rĩu compete na matumbĩ macio ma Uganda no cost of production yake igũrũ koguo na njĩra nguhĩ nĩ mũrĩmi wa Kenya ũgũkorwo ikio out of business na kaingĩ ũkona nginya ũrĩmi rĩ kana sector yo yothe ito turauga ati contribution ya GDP ni rateithio muno ni urimi na ikoro contribution ya GDP ni rateithio muno ni urimi no urimi ni wahinyĩrĩrĩka ri he maundu maiya matingĩũka wega na mbere no ngwenda gũcokia thutha hanini ati hindi ya finance bill ya 2023 yaikirio njari kindu gĩgwĩtwo ni kwari na mendekithia in short ndiageria kuga atiriri he tushifao kidogo turia twikirio nja tukoretwo tugicokio na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ o pole tarĩu ni kuri na measures kana tax instrument iria ciatuikire cia kuongererwo ni kuri na kindu gitagwo Tax Law Amendment Act ya 2024 iria yahitukirio ni kuri na Business Law Amendment Act ya 2024 iria yahitukirio o kugeria gucokia tushifao twari finance bill iria yaregirwo ni yacokirio gũcembetio na progressively gradually ni cirathi na mbere gucokio na ni kuri na kindu gitagwo TPA Act kana Tax Procedures Act cia 2024 iria ciatanyaga kurogota thikara hindi finance bill ya 2023 yatanyaga kurogota about 300 and something billion na yaikio njari tax instrument ici kana the additional measures ici ciokire Tax Law Amendment ya 2024 Business Law Amendment Tax Procedures Act ya 2024 ciageragia kurogota 70 billion so in short maundu maya ni marathi magicokagira o kahora na hindi ĩrĩa turageria kwĩra thirikari atĩrĩrĩ hindi ĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ njuge na gĩthũngũ a good tax regime nĩ ĩrĩa ĩteithagia ũrogoti wa tax makĩria tuge atĩa ati onawe ũngĩkorwo kambuni yaku nĩ ũrona kĩndũ kĩna nĩkĩo kĩrendia mũno then nĩ wagĩrĩirwo gũ concentrate na concentration ya kana production concentration yaku ĩbatie production ĩkorwo ya kĩndũ kĩu ũrendia mũno tuge atĩrĩrĩ agĩkorwo cũĩ ĩno yarahuka nĩyo ĩrendia mũno gũkũ gwa Kameme nĩyo ĩbatie kuongererwo kĩgĩna ĩkana budget mũgĩka budget no nginya mũrore cũĩ ĩno mũno maũndũ mayo mothe koguo hĩndĩ ciothe nĩ tugaga atĩrĩrĩ production ya kĩndũ kĩrĩa kĩrarehera mbeca bũrũri production nĩ ũkaga na njĩra nene na hau nĩho batie kũigĩrĩra mbeca mũno makĩria koguo agriculture nĩ batie kũrorwo na njĩra nene mũno makĩria angĩkorwo andũ nĩ marendwo mathome tondũ nĩ tũrakĩoria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo labor angĩkorwo nĩ mũrenda bũrũri nĩ ũkũraga nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo nĩ mathomete na magathiĩ cukuru then gĩthomo nĩ gĩbatie gũkorwo gĩgĩkĩrĩrwo mũno makĩria angĩkorwo ũhoro wa health ni urenda andu makorwo na ũgima wa mwĩrĩ rĩu nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya covid andũ matihotaga kũruta mawĩra tondũ nĩ marwarire nĩ ũkuona atĩ andũ marwara mbeca nĩ cibatie gũkorwo nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ andũ makorwo na well being ya ũgima wa mwĩrĩ ũhoro wa kĩgĩna gĩa ũgima wa mwĩrĩ nĩ gĩbatie gũkorwo gĩgĩkĩrĩrwo mũno macio nĩmo maũndũ marĩa tũrakorwo tũkiuga na noho tũrarĩrĩria nginya ũhoro wa zero na exempt actually tatu utiganu wa zero rated na tax exempt utiganu uko wikitwo ndaigo indo imwe ta iria ithondekaga ndawa ngaciarĩ zero rated angariu whatever ngana icenjanĩtio tatu ĩrĩa utiganu ucio wiki na nĩ tondũ niĩ nyendaga kwaria kiugo kĩmwe strong koguo ngũheana ngerekano ĩno na nĩgetha tondũ no ndĩrakĩona mathaa nĩ matũteng'eretie
Uhoro wa zero rated ya thĩinĩ wa production tugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ nĩ zero rated rĩ kana hĩndĩ ĩrĩa kwĩna sector ya zero rated rĩ mũno ũndũ ũcio wĩkagwo harĩ indo iria citwaragwo nja wa bũrũri. Ngũcokia harĩa njugire ha kĩndũ twĩtaga trade balances. Trade balances cibatiĩ gũkorwo atĩrĩrĩ tugerie mũno ũrĩa bũrũri ũgũkorwo ũgĩka export gũkĩra kũ import. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twa export nĩ kuga production nĩ nyingĩ, andũ me mawĩra na nginya ciringi itu against the dollar rĩ ndĩratuĩka affected na njĩra nene. Zero rated tugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna zero rated rĩ nĩ ũretĩkĩrio hĩndĩ ĩrĩa wagũraga kĩndũ rĩ nĩ tuge nĩ ũthire nĩ wĩkire kĩndũ gĩtagwo transportation ya goods koguo nĩ ũgũrire maguta na maguta mena VAT wĩtĩkĩrio gũclaim VAT ĩyo ya VAT na tondũ ndũretĩkĩrio gũclaim hĩndĩ ĩrĩa ũrendia kĩndũ gĩkĩ rĩ andũ marathiaga kũrĩa KRA magetia kĩndũ gĩtagwo refund nĩ ũgũkĩonania tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkĩgũrire maguta kana nĩ ũgũrire indo na ciĩna VAT rĩ ũgetĩkĩrio gwĩka refund. Ĩyo nĩyo zero rated na njĩra nguhĩ. Exempt rĩ nayo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega kana nĩ ĩtũmaga goods cikorwo citarĩ na bei nene tondũ hĩndĩ ĩyo ũrathi kũgĩra goods ũrathi gũcokia kũgĩra refunds KRA rĩ ndũgũ pass cost ĩyo kũrĩ mũgũri koguo mũgũri kũrĩ consumer rĩ nĩ akũhota gũkorwo magĩ-consume na ririkana economy no ndĩratinda ngĩgũcokera ĩteithagio nĩ kĩndũ gĩtagwo production and consumption. No hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa exempt rĩ exempt nĩ kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wagũra kĩndũ kĩna VAT rĩ ririkana ũgĩthiĩ kũgũra maguta rĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ ũratwara indo ciaku thoko rĩ no nginya ũrĩ ngari yaku ĩrĩ kĩnyua maguta na wathi betũ-inĩ no kwenderio maguta mena VAT tondũ price nĩ gĩkĩrĩtwo harĩa ciringi 176 kana ciringi 182 ũrĩa magĩkĩrĩtwo. No exempt ĩkauga atĩrĩrĩ ndũngĩtia input ya VAT na ũkĩendia ndũgetie VAT ĩyo na ndũngĩthi KRA gwĩtia VAT ĩyo. In short indo iria wagũrire na goro tondũ wagũrire ciĩna VAT rĩ bei ĩyo rĩu nĩgetha ũhote gũkava margin ĩyo rĩ no ũpacire kũrĩ kana consumer. Wagũra kũrĩ watindĩka kũrĩ consumer rĩ consumer nĩ akũremwo kũgũra aremwo kũgũra rĩ ũkona consumption nĩ yathiĩ thĩ consumption yathiĩ thĩ rĩ production ĩthiaga thĩ hĩndĩ ĩrĩa kambuni ciaremwo nĩ gwĩka production rĩ kĩrĩa ciĩkaga nĩ gũthama cithamaga kuma economy ĩyo ciathama kuma economy ĩyo rĩ ndũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo job losses. Andũ matirĩ na mawĩra hĩndĩ ĩrĩa andũ matarĩ na mawĩra rĩ thirikari ndĩkũhota kũrogota kĩndũ gĩtagwo income tax ya VAT ya income tax ya pay as you earn. Thirikari ndĩkũhota kũrogota kĩndũ gĩtagwo VAT tondũ production gũtirĩ na consumption. By the end of the day no kwĩratha kũgũrũ na njĩra exactly koguo no kwĩratha kũgũrũ na by the end of the day rĩ ũkuona maũndũ macio mathiaga na mbere na kũhinyĩrĩria economy na nĩkĩo nginya maũndũ ma inflation mokaga. Nĩ indo irĩkũ irarĩ zero rated iracoka rĩu kweherio from zero rating iratwarwo exemption? Indo iria kaingĩ cirathire kĩndũ gĩtagwo exemption rĩ nĩ ũkuona rĩngĩ ta kĩndũ gĩtagwo packaging materials ta rĩu kĩndũ gĩtagwo macani na coffee nĩ cipakijagwo kĩndũ gĩtagwo virgin paper-inĩ. Virgin paper hĩndĩ ĩrĩa ikaraga ka microphone-inĩ tũhe horo. Tiga Zaki nĩ agweterera agĩkonde kwate gweterera nĩ gwĩkore kwenda twĩyoro hĩndĩ ĩrĩa virgin paper hĩndĩ ĩrĩa virgin paper nĩ kĩndũ twĩtaga wrapping kana nĩ kĩndũ twĩtaga gakongeka macani ona ngwĩciria mũgate nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo wax paper in short rauga packaging yothe rĩ nĩ gũtuĩka affected na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Haya kĩndũ gĩtagwo korwo nĩ ta maũndũ megiĩ lithium batteries nĩ kũrĩ na ngari ngwĩciria anona president akĩgeria ona kwĩ hĩndĩ okire na ngari ya ici twĩtaga cia thitima hĩndĩ ĩrĩa input cia indo icio ciehererio kĩndũ gĩtagwo ciarutwo kuma kũndũ gĩtagwo zero ciatwarwo kũndũ gĩtagwo exempt nĩ kuga rĩu cost ĩno yothe ĩgũtwarwo kũrĩ mwananchi. Nĩ tuge ũhoro okorwo nĩ wa thimũ tondũ rĩu thimũ nĩ ciratuĩka assembled gũkũ no ririkane ona nĩ kũrĩ na nduthi cia thitima onacio nĩ ciatwarwo koguo nĩ kuga nduthi ĩyo nĩ kwambata thogora no ririkane nĩ ĩrandĩka mbeũ njĩthĩ. Maũndũ megiĩ okorwo nĩ maũndũ ma digital okorwo nĩ ta thimũ ĩno oguo ina indo cia digital na camera na maũndũ ta macio rĩ hĩndĩ ĩrĩa ciambatĩra nĩ ũkuona rĩngĩ kĩndũ gĩgwĩtwo maũndũ maya ma online economy rĩ nĩ gũtuĩka affected. Ũngĩcoka ũrore okorwo nĩ ta maũndũ ma software iria tũrahũthĩra ta rĩu thaa ici tũraria na software ndĩraria through the software
koguo nĩ ũkuona software onacio rĩ nĩ cigũtuĩka affected bei ya software nĩ gũthiĩ igũrũ mũno tau ona andũ arĩa mathomaga online tau niĩ njikaga kĩrathi online nĩ ũkuona rĩu subscription cia kĩrathi kĩu rĩ na software ĩrĩa tũhũthagĩra gwĩka kĩrathi kĩa online rĩ onacio nĩ ciambatĩra bei koguo affordability nĩ kwambatĩra na njĩra nene macio nĩmo maũndũ marĩa tũrageria gũkorwo tũkĩrora na tũkera thirikari korwo no twage gũkorwo na finance bill na tũngĩaga gũkorwo na finance bill rĩ thirikari ona ĩgũkorwo ĩgĩteithia mũno tondũ he kĩndũ twĩtaga national tax policy thirikari ĩgũkorwo ĩkĩalaina kĩndũ twĩtaga national tax policy nayo yalainaga na kĩndũ twĩtaga MTRS medium term revenue strategies kana strategy okorwo ta ya mĩaka 5 koguo no tũthiĩ gwa kahinda tũtarĩ na finance kwa gũkorwo na finance bill ti kuga tũkarangagĩrwo nduma-inĩ tũtekũmenya kwa gũkorwo kama kinyamũ ta kĩratemanio moka mũkamenya nĩkĩ kĩrongererwo na watho wĩkuo na wambere nĩ kũrĩ na mawatho marĩa nĩ njugire tũcoke chapter 12 ya katiba rĩu nĩ kũrĩ na igoti rĩtagwo VAT nĩ kũrĩ na custom duty nĩ kũrĩ na pay as you earn kwĩna mĩtaratara mĩingĩ mũno ya kũrogota mbeca to nginya gũkorwo na finance bill every year year in year out tondũ ũyũ nĩyo ĩrarehe kĩndũ gĩtagwo uncertainty na unpredictability so hĩndĩ tũtarĩ na finance bill mwaka ũyũ tũkahũthĩra ĩrĩa o ĩrĩa yarĩ ho ta rĩu nĩ ũramenya thaa ici tũrahũthĩra VAT Act ya 2013 sure finance bill ĩrĩa yokire 2020 yokire kũnyihia to 14% kũnyihia o tax rate kidogo ĩgĩcoka no the actual act ĩrĩa tũrahũthĩra ya VAT rĩ nĩ ya 2013 okay yes ta rĩu ũngĩrora okorwo nĩ ta maũndũ ma custom duty rĩ tigana rĩu ĩracenjio na rĩu kuona rĩu okorwo nĩ ta ngari rĩngĩ nĩ cikũgĩa goro na maũndũ ta macio rĩ tũrahũthĩra maũndũ makoretwo kuo in the economy haya ĩyo nĩ ngirigaca no ĩhutĩtio no ĩrahutia mũndũ ũngĩ maũndũ maya mangĩ mũhũri wa biacara nĩ tuge nake mũhũri wa biacara rĩ nĩ arahutio nĩ kĩndũ gĩtagwo Data Protection Act ĩrĩa ĩrageria kũrehwo ũririkane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ yarĩ kuo ngwĩciria na no ndĩrakwĩra tũcibaũ tũu tũrokorwo tũgĩcokaga kahora Data Protection Act ĩrarehwo thĩinĩ wa mũhũri wa biacara na njĩra ĩno atĩrĩrĩ mũhũri wa biacara nĩ arerwo integrate system yake na KRA systems kuga atĩrĩrĩ software okorwo tuge ta ya HR ĩrĩa ĩgũkũ rĩ integrate na system ya KRA wa mbere kĩndũ kĩu rĩ nĩ gĩkũruta kĩndũ gĩtagwo trade secret cia biacara fulani gwĩciria na andũ arĩa mendagia ma petrol station-inĩ nĩ ũronire makiuga mena mũtambo marerwo magũre wa 400 wa ku-integrate system yao in short nĩ kuga atĩrĩrĩ ta ũrĩa bengi ikoragwo integrated na central bank rĩ ndĩranyita mĩtambo ĩyo nĩmĩgethekanie hamwe mũndũ wĩ KRA na kũrĩa thutha rĩ nĩ arona trade secret ciaku ona nĩ arona personal data yaku actually ĩyo nĩ in contravention ya kĩndũ twĩtaga Data Protection Act ya 2019 Data Protection Act nĩ ugaga atĩrĩrĩ thiri ciaku ta rĩu nĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ niĩ ta rĩu ndĩanĩkĩte mũno tondũ ta rĩu car track yakwa rĩ ciĩte na andũ ta 10 na mawakiri nake tũ-spy camera twakwa rĩ na wifi rĩ ci connected na andũ angĩ koguo nĩ marona ndĩ haha ngĩthiĩ you know nginya ũgĩthiĩ kahinda ũkabindwo rĩmwe nginya ũnyite kajaketi wega rĩu ũkona atĩrĩrĩ nĩ gũtuĩka exposed koguo andũ a biacara kĩrĩa magwĩka rĩ ta rĩu gũkũ gwa Kameme rĩ heane redio ĩngĩ ĩtagwo Mĩano FM rĩ mũndũ no athi KRA amenye gatonye arĩhagwo mbeca cigana nĩgetha amenye kuongerera cigana koguo rĩ wambere nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo even unfair competition tondũ ona okorwo ni ndĩrendia kĩndũ gĩakwa ciringi 99 rĩ ũyũ akwanjĩrĩria kwendia he mũndũ ũngĩmwĩra atĩ ũyũ endagia 99 koguo nyihia ona ciringi koguo nĩ gũkũgĩa na unfair competition na thiri ciaku including atĩ mũndũ gwĩtwo KRA no acothie bengi yaku amenye wĩna mbeca cigana ririkana thaa ici mũndũ wa KRA rĩ kana KRA angĩtua kuona bengi yaku rĩ abatiĩ gũthiĩ kũrĩa igoti-inĩ etie kĩndũ gĩtagwo court order ya gũkorwo akĩrĩici either nĩ agency tax agency kana maũndũ ta macio twacoka harĩa ha mũhũri wa biacara rĩ watho ũrĩa twĩ naguo thaa ici rĩ na no wega kuga atĩ mawatho marĩa marahutio thaa ici rĩ kaingĩ maũndũ marĩa marahutio thaa ici ti direct taxes nĩ indirect taxes na maũndũ ma gũkũhutia we indirect nĩ ũkuona atĩ mbere mũhũri wa biacara rĩ
mundu wa KRA angirokire one ati hena ringi ithabu ritara balance na ithabu riu ritara balance no ndu wa njira imwe kana iri ingiri agakure kindu gitagwo additional assessment ungi object additional assessment ri kana uregane noguo KRA auga ri KRA wo kurihite ciringi 100 no KRA arauga ubati kuriha ciringi 105 akureicire kindu gitagwo additional assessment ya ciringi 5 ri mwikaga kindu gitagwo objection mugathie cira mungithie cira kindu gitagwo TAT tax arbitration tribunal ri mungithie kou ri muciraga cira ucio o objectite ni uranyita ni tongithi goti-ini uthitangwo ri uge nduri na mahitia ri cira ucio thiaga wambatite nginya high court kwoguo KRA ungire objection ri KRA watho ugaga atiriri ndangire kindu gitagwo agency agency ni kuga atiriri ndangiandikira bengi yaku marua gukwira ni arenda kuoya ciringi 5 kuma account-ini yaku kana atinie mbeca account-ini yaku o nginya cira ucio uthie ume kuria kwa alternative kana gwa TAT kuria KRA mume hau muthie high court muuma high court muthie court of appeal muuma court of appeal muthie supreme na maundu until mumurikio hari iguru nginya gutuike ati ni ubati kuriha ciringi 5 ri KRA ndangihutia ciringi yaku ya account-ini no watho wa TPA kana Tax Procedures Act urauga oamendo ati mundu wa KRA angikwira urendwo kurihwo ciringi 5 ri warihire ciringi 100 no ubati kuriha 105 koguo ubati kuongerera ciringi 5 ri arenda watho urenda kwa amendo uyo wi finance bill-ini uhe mundu gwitwo Commissioner of Domestic Taxes akwira ubati kuriha ciringi 5 ri atengere bengi yaku ari kindu gitagwo agency notice koguo anjiri gwitia ciringi 5 o mugiciraga koguo kona hau ri mufanyi biashara ni akuhinyirika tondu mbeca ciake cirioyagwo na ni capital ringi ni capital oe bia mucirage nacio tondu njugire tukwaria gikuyu na njira nguhi ni andu meke atia KRA magathi bengi magetia ona mwena cira mena bia ciao menyiteire no ririkana watho koguo na njira nguhi uratuo wi na mahitio ona cira utathietwo exactly neri aturauga atiriri ugutuo guilty until uga approve innocent no ririkana watho ria Kenya thaici tuhuthagira you are innocent until uka exhaust mechanism ciothe cia kindu gitagwo watho it's particularly ne kiundu gia gugwikira guoya tondu no some of these honge ici imwe nĩ ituĩkaga weaponized exactly yes ona ũguo ta rĩu ona gũkorwo atĩ data protection ndĩ gũkorwo mũndũ nĩ arĩmenyaga thiri ciaku na ona hote kumenya gatonye ri riu andu aria marugamaga siasa ri ni kumenya gatonye na ciringi milioni cigana ona cia gwika campaign nginya koguo nayo gerie riu you know na to trade secret tu akutu ingi muno ri ndu kumenyeka mukombanaga nao customer ciaku nia you know M-Pesa yo ri ni rohithanio na mitambo ino yothe uroiga ati ukemokira kanyamu immediately hau ni karamenya real time of course kindu giothe ririkana nginya mbeca cia M-Pesa ri tariu no ngika money laundering na ndikwenda kuhuthira no akigweta tindagweta ni wagweta M-Pesa ona kana tariu ririkana he mubunge wiriga kuragwo no ni kwari na ritwa M-Pesa ogacagaca-ini iriku ati ni kuri andu mathire M-Pesa na maundu mariku tuge ona ringi ga biashara na ga biashara tu kana ona mbeca ire mundu ni ndumagira maito witu mbeca gicagi exactly ona ke ni ari kiugaga atiriri mbeca ciothe amukirite ri ni ciake ririkana ingi ni cia ndawa na maundu ta macio na ni tukwaria uhoro wa health tondu ndawa nacio ni cikugia goro kidogo ndawa ikugia goro niki cikugia goro tondu ariri ndawa ni cira introduce VAT okay ririkana ndawa atiriri itifati gukorwo na indo ici cietagwo VAT eni getha cituike andu ni makuhota gucigura koguo mundu wothe utari na gakadi ndikigana guku ni muheagwo kandi no abunge ni maheagwo kandi iria ya guthie thibitari no muhaka makihe koguo mundu wothe urithia kugura ndawa ri ni cikugia goro tondu ni cirekirirwo igoti okay indo ici ciothe ciakaga mathibitari either ni itanda cia thibitari we kindu giothe macirĩji macindano okorwo ni ta theater
macini icio ciothe ciũkaga okorwo nĩ ta cia cancer na maũndũ ta macio rĩ ciothe rĩu nĩ cirekĩrĩrwo magoti. Koguo na njĩra nguhĩ ũrigiti wa mĩrimũ yothe nginya cancer nĩ ũkũgĩa goro. Nĩ ũkũgĩa goro tondũ nginya indo iria ciothe ciakaga mathibitarĩ rĩ rĩu ciothe nĩ cigũkorwo ciĩna magoti. Na angĩkorwo thibitarĩ mbere ĩyo ĩrakagwo na cost ya mirioni 1 rĩ ndũĩ nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo strategic plans. Ũguo tũkuga yani nĩ ta plan ya ũrĩa ũgũthi mĩaka 5. Koguo nĩ ũramenya by 1 year nĩ ũgũkorwo ũrikupĩte. Koguo kamenya ũgũcost indo ciaku na mbeca cigana atĩa. No angĩkorwo rĩu ũgwaka na mirioni 5 rĩ cost ĩno no nginya ũmĩpacĩre. Either nĩ mbeca ici tũthiaga kuona ndagĩtarĩ ciĩtagwo atĩa consultancy cigũgĩthiĩ igũrũ ona ndawa cio cienyewe na ngwĩciria bill nĩ wonaga itemized. Okorwo nĩ ũhoro wa gĩtanda tondũ nginya gĩtanda nĩ gĩkoragwo kĩandĩkĩtwo hau gĩtanda warĩ thikũ cigana gĩtanda kĩu nĩ gĩkũgĩa every unit ĩgũkorwo ĩna goro. So ekendekie na mathaa maitũ nĩ maindĩkĩra ekendekie na kũria kĩũria gĩkĩ tũrerwo finance bill ya mwaka ũyũ nĩ friendly nĩ njegega gũkĩra last year atĩ nĩ pro mwananchi. In your assessment? In my assessment rĩ tondũ ndĩragũkora ndũĩ ya last year gũkoraga mũhuko waku kĩndũ gĩtaga disposable income. Okay. No thaa ici ĩragũkora matuka-inĩ. Koguo rĩ ya last year yakoraga mũhuko tondũ mbeca cia nĩ kũringana mbeca cia chief nĩkũringana mbeca cia housing levy nĩ directly na ndũngĩhota ku avoid. Na ririkana in taxation nĩ gũkoragwo na kĩndũ twĩtaga avoidance of tax na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ twĩtaga evasion. Tax evasion ni criminal ti njega. No avoidance rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ maingĩrana nĩ hau tũkugaga atĩrĩrĩ revenue korona VAT ũkorwo tũgũthiaga mathiko kũrĩa ikino mababa wa mũturi wa mũirũ rĩ rĩu tũgathi tũrĩ ngari ĩmwe tũgathi tũrĩ andũ ana tũtigathi rĩu ũrĩa ndĩkuaga ndĩ wiki. Koguo thaa ici rĩ last year rĩ kana hĩndĩ ĩrĩa rĩu indo thaa ici no igua ciongererwo cost of production tondũ exercise hĩndĩ ĩrĩa yekĩrwo exercise-inĩ rĩ ĩyo nĩ cost of production. Koguo indo ici cikora matuka-inĩ. Ndĩrenda kuga ĩno nĩ ũkũhota kwĩgita kidogo. No wĩgitie no igweterire duka-inĩ. No ndĩgũteithia bũrũri tondũ wa rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wegitia na consumption rĩ ũguo ngũkwĩraga ũtige kũrĩa mũgate ũrĩa ngima ya mũrara. Nĩ kuga atĩrĩrĩ bũrũri ndũkũhota gũkũra. GDP ya bũrũri ndĩhota gũkũra. GDP ya bũrũri yaga gũkũra rĩ kĩrĩa tũgeka by the end of the day rĩ tũgacoka nyingĩ gũkomba. Rĩu twĩna budget ya 4.2 na turatanya nĩ kuongerera turongereire na revenue turongerera tondũ projections cia revenue collection nĩ ciongererekete no GDP ndĩkũrĩte. Ndika nĩ ũrona contrast na maya mothe nĩ mathabu ma economics. Aikorwo revenue nĩ mũratanya nĩ kuongerereka rĩ no nginya ũndũ ũcio ũkorwo nĩ ũra-communicatwo nĩ GDP ũrĩa ĩkũrĩte. Aikorwo GDP ndĩrakũra rĩ there is no way you are expecting revenue to grow. Reke tũkinyie hau mathaa nĩ mathira ndĩramenya nĩ ũrateng'era kũrĩa gwa TV. No na njĩra nguhĩ still maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre matirũmbũĩtio actually nĩ gũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ rĩu maũndũ maya maragũkora matuka-inĩ ũndũ ũyũ ũragũkora matuka-inĩ and by the end of the day tondũ hĩndĩ ĩrĩa indo ta rĩu nĩ kũririkana maũndũ macio ndakwĩra ma zero to exempt. Hĩndĩ ĩrĩa kĩndũ kĩu kĩongerereka rĩ nĩ kuga disposable income yaku rĩ ona nĩ ĩgũcirinki nĩkĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa ũragũraga ciringi 50 rĩ nĩ ũkũgũra 100. Agreed. Mũndũ rĩga mimi ni wa matatu watu hunilipa sometimes through M-Pesa. Nĩ kuga ona mũndũ ũyũ wa matatũ akĩrĩhwo through M-Pesa thirikari hapa kwa hapa na ũkorwo hapa ta rĩu nĩ kũrĩ ndikwenda kũmũgweta no nĩ kũrĩ mũrata wakwa nĩ ikanga na akĩrogotaga mbeca na kĩndũ gĩtagwo pochi. Rĩu ikanga rĩu rĩothe rĩ mbeca icio ciothe ciaingĩra pochi rĩ nĩ arĩgĩtaragĩria agagĩtarĩrwo igoti. Na macio nĩmo maũndũ na haha nĩho rĩu nĩho ũrona haha watho wa ndĩta rĩ ũkĩingĩrio na haha nĩho tũrauga integration ĩno ya actually KRA rĩ no makorwo na meciria mega to marageria ku expand kĩndũ gĩtagwo tax base tax bracket no magaita makĩonoria. Ta rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mũrĩmi you know maũndũ ma ũrĩmi makĩhutio rĩ ta rĩu no ngwĩre mũrĩmi rĩngĩ ndarĩhaga igoti direct no nĩ arĩhaga indirect taxes VAT hĩndĩ aragũra indo iria arakĩgũra inputs na maũndũ ta macio na andũ acio nĩ mateithagia economy nĩ tugire na 70% households nyingĩ 70% cinyitĩrĩirwo
nĩ agriculture yes. koguo rĩ andũ acio in their own right nĩ marĩhaga igoti haya ke tũkinyie hau CPA meano nĩ ngũgwetha ũtarĩ na ihenya ũmũthĩ menya wĩikaire ĩyo nĩ mĩtambo ya Kameme FM nĩ twahutia o hanini tu nĩ tũrĩcoka gwetha thenya ũngĩ nĩgetha tũrikĩrie maũndũ maya wega kĩrĩa niĩ ndĩreciria nĩ kĩritaritũ nĩ maũndũ maya megiĩ ũrigiti maũndũ maya mabatiĩ gũkorwo hihi makĩrũmbũywo tondũ waiga atĩ rĩu mũrimũ wa cancer kũrigitwo nĩ kwagĩa goro nĩ kaũndũ kangĩgĩthirĩkania andũ aingĩ ke tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ithatũ